Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. Na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga. Mũrimũ wĩtagwo njuku, etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ. Mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. Na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ girĩko kĩnene mũndũ atiga
gege mwiriga woragia birimi ukeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra.
na thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũgũragĩria. Mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
ingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotanĩire na Ngai witũ ageka maũndũ manene marĩa ona itangĩhota gũtarĩria. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Ũtungata ũyũ twetĩkĩrio nĩ Ngai kũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arenda na tũigue tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ na nĩ tondũ wa andũ arĩa marainũka kwao mĩciĩ gũthiĩ kuona aciari, gũthiĩ gũcerera andũ ao, na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maroima itũra rĩrĩ magathiĩ itũra rĩrĩ rĩngĩ. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria gũkorwo hamwe na inyuĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ho thĩinĩ
wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Itũra rĩrĩ nĩrĩo tũrĩ, nĩ itũra rĩa Ngai, nĩ itũra rĩendetwo nĩ Ngai. Ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Mwathani, na ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ, na ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩnjũĩ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona, no Ngai nĩegũtũthambia na nĩegũtũtheria na thakame yake ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩgetha twĩhokerwo wĩra wa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe ariũ na Ithe witũ, nĩgetha tũhote kwaranĩria, na twaranĩria nĩtũkwendana. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, na wĩ Ngai ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twarĩrĩrie tu o kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, ihinda rĩrĩa we ũkũharĩrĩirie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũharĩrĩirie, arĩa ũrenda maigue kiugo gĩaku, ona arĩa ũrenda tũcokanĩrie nao, ona arĩa ũrenda tũtwarane nao ihinda rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe Ngai witũ, na twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kwarĩrĩrio nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na wĩ Ngai wambararagia andũ arĩa endete. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya gũtongorio nĩwe, na twahoya kũmenyererwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩgetha rĩtwa rĩaku itheru rĩtũre ho wĩra-inĩ waku, na rĩtũre ho kĩgongona-inĩ gĩaku. Ambanĩrĩria na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ ona meciria maitũ. Twanengerana andũ arĩa othe me thabarĩ-inĩ moko-inĩ maku, arĩa maroimagara, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Ngamatigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani ya barabara-inĩ, na ngamatigithũkania na magongona mothe marutagĩrwo njĩra-inĩ, ngamatigithũkania na mbara ciothe Saitani akoragwo aharĩrĩirie andũ a Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa me ng'endo cia rĩera-inĩ, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa me ng'endo cia maĩ-inĩ ona cia thĩ ĩno nyũmũ. Othe arĩa maroimagara o ũrĩa mũndũ aroimagara, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũgitĩri ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma ũthamaki-inĩ wake. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthamakĩire na nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ya mwanya. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, Jehova tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto.
munene waita niwe ndihokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndihokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndihokera
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Ithuĩ nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai, ndatinda kũrĩa njatha-inĩ, na ona ũmũthĩ kĩhunjio gĩtinoywo live, no Ngai witũ no mwĩhokeku kũrĩ na tũmaũndũ ũguo. Ona kũingĩra haha rĩ, no kĩama kĩa Ngai na nĩ hinya wa Ngai witũ. Na wĩhokeku wa Ngai witũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo wega, na nĩ tũtongoririo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 60 nĩho tũthomire ũmũthĩ kũrĩa njatha-inĩ, na twakĩgĩa na kiugo kĩega. Na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai egũtwaragĩria twĩ kũu kanitha-inĩ wa njatha-inĩ, na kũrĩ na uge ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa athanĩte. Na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkaraha ũhotani wa Ngai. We harĩ ũrĩ ũhana atĩa na watinda atĩa? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Niĩ ndatinda ũguo. Nĩ tuma tũingĩre gatene hanini, no nĩ wakĩmenya tũmathĩna twa athuri tũrĩa na tũmathĩna twa kĩambĩrĩria kĩũndũ. Njiguaga ta ĩtagwo teething age, nĩ ĩrĩ thĩna wayo, na magego moima nĩ momagĩrĩria. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ tũroigĩte ũmũthĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra, nĩ tũkũgĩa na mahoya. Nĩ nyendaga kũgĩa na mahoya ihinda rĩrĩ rĩa andũ maroimagara mũno, tondũ ndĩna ciana nyingĩ na nĩ Ngai ũhete. Na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ magomagĩrwo nĩ maũndũ, na kũrĩ andũ mataririkanaga maũndũ, kũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andirikania ndũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku ũkiumagara, ngarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ waku. No ririkane ndĩrarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ waku ũkiumagara, ũthiĩ ũgakene na arata, ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue, na ndũgeke ũndũ ũcio wĩna wasiwasi. Okorwo nĩ keki ũrĩage ĩmwe ũkarĩa igĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendete tũkeki mũno ta Agnes Kĩmani wa gacukari, ũkarĩa keki nyingĩ. Tondũ he mũndũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ ndĩramenya irio icio itingĩgũthũkĩra. Ona kĩrĩa ũngĩrĩa gĩtingĩgũthũkĩra. No kĩrĩa ũngĩnyua no gĩkwĩhie, ũngĩnyua njohi. No ũngĩkĩnyua iria rĩ, gũtirĩ kĩndũ iria rĩtingĩgũthũkĩra. Juici ĩtarĩ ndũrũ, tondũ rĩu juici nĩ ciagarũrirwo na igĩtuo ndibei, ndĩngĩgũthũkĩra. Ũguo kamenyaga he mũndũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ waku. Na ngĩkwĩra ũndũ ũyũ ndĩwĩkaga ndeithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, ta ũrĩa Ayubu arũgamaga ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ciake, rĩrĩa makoragwo na patĩ na rĩrĩa makoragwo na maruga matiganĩte. Ũguo ngakorwo na niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ ta ithe wa ciana nyingĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno, na ũgakorwo wĩ mũthaka mũno ũkĩwĩka, tondũ ũrawĩka ũhingie kiugo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kũherethu. Nĩ atĩ ũngĩ mũndũ angĩgĩka tiga kũrĩa na gwĩkenia? Nĩ atĩ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũcio? Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ mothe me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ngakena mũno ona rĩrĩa ndĩramenya nĩ ũroimagara, ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue na ũgakenanĩre na andũ aku, na niĩ ngagĩkũruta ngakwĩra, na wathiĩ rĩ, ũmenyerere nĩ kũrĩ na mĩtego ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Na mĩtego ĩno na ĩno na ĩno na ĩno rĩ, ĩgwatagia andũ kana ĩnyitũkagia andũ rĩrĩa makenete. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo mwĩ karibu sana, nĩ ndona nĩ mũingĩrĩte inyuothe, arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte, na ngakenio nĩ ũndũ ũcio mũno, na nĩ ngenire mũno mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makomentire ũhoro wa gĩthomo kĩa ira. Na in fact he mũirĩtu ũmwe ũnjĩrire arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar, anjĩra niĩ ma nĩ ndĩrabangĩte twainĩ twa kũinũka natuo ndakinya airport gũkũ Kenya na kũkũngĩ na Nairobi thĩinĩ. Na rĩu niĩ nĩ ndĩtũtigire
tondu ndikwenda gukorwo ni nie ndiranyitirira wira wa nduma na riu thina rokeire riri bishop ta makane ndiragurite na ngariha njoke ndaikara thi guguthikiriria o uguo ngoiga gaka ni kanko gaka ni ka my brother gaka riu gwika atia mwathani Bwana asifiwe sana. Na twakiaria muno na ndakimwira tiga gutuika mundu wa kunyitagirira andu aria aganu manyitagirira na kiugo kia Ngai na mahoya no ungimetikia uhoro-ini wa irio cia nda no makuguithie na nikio kwena Jesu Kristo ndaheanire irio mithemba 3 kuria weru-ini aheanire irio mithemba 2 cia mwiri na thakame na irio cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai igitongoria andu acio thikũ icio 3 na magikorwo mari andu agugiteithika na njira ino na iri ingi. Ira ni turaririe muno uhoro wa mitego mingi turi o mahoya-ini na ni ngwenda tuthie na mbere na uhoro ucio nigetha nguririkanie ni ndinoka ha guthomithia Jesu aciarirwo ri riu ni atio toi alafu akurire atia ni tui na ni tui maundu maingi muno ona mangi ni tumenya kuria turahenio ni tumenya kuria turerwo ma ni ndoka kunyitirira uhonokio uria wi thiini waku ndoka kunyitirira kiugo kiria kiri thiini waku tondu ndingienda kihingwo ni uria muru na ndingienda gikububanio ni uria muru. Riria twagia na challenge ya thitima na generator na ki ni hari undu mwendera Ngai ni thengio tondu ni na ndigũthia kumera kiria ndina kio na kiria itari nguthia kuhunjia kiugo giaku na ni ngwihariirie we ni wiote kwihariirie kuhunjio otherwise ko ni kwenda kuhunjio ri thitima itingirora generator ndingira to challenge internet ndingira rehe wari mwari uguo ni ndiri na problem ni no guthie toro. Bwana asifiwe sana. Ni nyendare gucira na Ngai tondu Ngai ni Ngai na ni nyendete Ngai wakwa muno twaranagiria nawe nake uguo twaranagiria nawe tukerana na tukabangana ni ndamanire kenga gikomei tondu ni ndi mohoro wakwa nguthia kuheana ndi marugano rwakwa nguthia kwaria nguthia kwaria kiugo giaku na tondu ni twathingithio ri thitima generator maundu. Bwana asifiwe sana. Ugakira Ngai ni thengio na tondu generator nayo no ikihuthagira tumaguta tuingi kumiihuria nigetha rurume thikũ 2-3 na guku gutiri kuragia thitima ni hakuhi ngiri 38 hakuhi ngiri 42 hau kumiihuria tondu ina lita nyingi igathie thikũ 2-3 na thikũ 3 ukihuthira over 40,000 ni tondu wa kiugo kia Ngai ni mbeca nyingi. Bwana asifiwe sana. Na tondu mwene cio ni aciheanaga hunjio ri onawe Ngai arokurathima na ni twirutagira na ringi wakorwo kumite kuma na wira no uthiaga na mbere uguo ni nguiganirite na ngoiga ndathie toro ngirikia kuga ciugo icio ri ndakiona ni yakana ni oka wega maundu mothe ni stabilize na nikio ranyona haha hana taito imaruo-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo no tuguthie na mbere na ni wega guikara tukiaranagiria na inyui na andu aria maranagiria ni mendaine ari na ari ithe witu na andu aria maranagiria matimenanaga andu maranagiria makeheria differences iria ciho na rugendo rukahutha na tondu turi rugendo rwa matuini uririkane Christmas ni ya guthira maundu macio mothe ni maguku thi niguo ndirakwirire no maundu maiguru ni ngoro yaku na ngwataniro ria winayo na Ngai na ngwataniro ria winayo na Jesu Kristo mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega na nindakenio ni inyuĩ tondu ni ndona ni mwetikira kuingira woro-ini na guthikiriria kiugo kia Ngai na nituguthie na mbere na uria Ngai witu egututeithia na no ngionire tumaundu tuingi muno umuthi na umuthi no tuheanaga irio na ngutumite my secretary Naomi Kamau kuria ngumutumite athie twarire andu irio
na nĩ agĩthire na agĩkinya na matwarĩra kamũtu na Ngai witũ arokĩgocwo. Ithuĩ tũtitindaga tũkĩanĩrĩra no nĩ tugaga twarĩkia ũndũ ũcio tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Ti wega kwĩyanĩka ũheanire mĩtu ĩigana, niĩ ndihotaga, na arĩa mahotaga no grace ũndũ ũcio, no nĩ wega nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai niĩ kĩnjĩrĩte ũhoro wa kũhitha ũrĩa wothe ũreka, na ti wega kuonania mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu nĩkĩo ndĩramũteithia. Aca, Ngai wakwa ndatariĩ ũguo, no ndĩra-challenge Ngai waku. Ngai wakwa nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ kũrĩa gũgũthiĩtwo nĩ gũthirwo na nĩ kũheanirwo irio wega, na we ndũrahete irio na ndirakũhoete, na tondũ nĩ tũtigarĩrĩirie ũndũ-inĩ ũmwe hihi gũgĩkinya mweri 30-31 no kũrĩ na andũ megũgĩcererwo, na nĩ ngatho nĩ andũ arĩa mandeheire nguo. Nĩ kũrĩ andũ mandeheire nguo njerũ biũ na nĩ ineanĩtwo nacio na igakinya kũrĩa ciagĩrĩire, na nĩ kũrĩ ingĩ ndĩrakorire handũ ikĩendio. Andũ aya mendagia nguo cia goro, ndĩrakora moigĩte ici nĩ ciaikara mũno, reke tũcikie sale. Ndĩramera sale nĩ niĩ na ngũcigũra na tũracigũra ciothe, na nĩ nguo cia mbeca nyingĩ na nĩ nguo thaka mũno, nĩ gakuona ningĩ ĩkĩra njigue ndĩ mwega, tondũ ndũkanaheane kĩndũ nĩgetha wonwo, ndũkanaheane kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhũthĩra, heana kĩndũ kĩrĩa ũngĩhũthĩra. Ũguo irio nĩ tũheanire mũthenya wa ũmũthĩ, na nguo nĩ neanire kũrĩa neanire, na Ngai arathime andũ acio nĩ tondũ nao gũciamũkĩra na kwamũkĩra irio, na Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtũrie. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno kĩrĩa ndĩrabatara no kamũtu, o kamũtu, tondũ karĩa gakiuma kuo nĩ gathirire, gũtigarĩte bado cigana, bado 10 cia ngano na nĩ gagĩthirire. Na nĩ mũtu mũingĩ tondũ nĩ mĩtu pieces igana rĩa 20, ona ũngĩhe mũndũ ũmwe ũcio nĩ andũ igana rĩa 20 na tũmaguta na gacukari, ũguo nĩ mekũnyua kĩrĩa. Na nĩ ngenire nĩ mbica icio mũndũ meire wĩra ũrĩa mũkũrutaga. God bless you. Wĩra ũyũ tũtirutaga nĩgetha tuonekane nĩ tũraruta, niĩ hakwa, na ndirutaga nĩgetha nyonie andũ nĩ ndĩreka. Nĩ ngũririkana mũtungatĩri wa haha kanitha ũyũ haha itũ wa PCA etagwo Mr. Gĩthiora. Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ ũmomboroicaga andũ. Nĩ akũririkanagia andũ last year nĩ twamaheire mbembe ngunia 5 tũrĩ na Reverend Rachel cia kilo 90 na igĩteithia andũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo riũa rĩarĩ inene na ti ũndũ mũngĩtinda mũkĩanĩrĩra, ti ũndũ mũngĩtinda mũgĩkĩra kĩrĩa-inĩ Theophilus TV-inĩ na mangĩ maingĩ, no nĩngenaga ngĩraha ũndũ ũcio ũthengete na ũkahĩtũka. Kũheana nĩ thiri ya mũndũ na kũrathimana nĩ mũndũ wendaga kũrathimana. Ũguo kũu ndigarĩrĩirie na kũu twarĩtie na arimũ akuo, ciana icio cia ndigwa, ciana cia mathukuru ciĩna mathĩna maingĩ, no ngũka kiumia gĩkĩ gĩtiethira itokĩte, ona gĩtikinya hihi gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũgũnda ũngĩ nĩmaga. Thigino ĩyo yaku nĩguo ndatarĩirie mũndũ ũngĩ ngĩona ndana understand na ndananyita. Thigino ĩyo yaku nĩ ĩrĩtwo nĩ ciana cia ndigwa, ĩgathomithia ciana cia ndigwa, ĩkanyitĩrĩra arwaru. Bwana asifiwe sana. Negeka maũndũ na ĩkaruta wĩra wa Ngai. Thigino ĩyo yaku ndũkamĩire.
Ũguo rĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩa ũraruta ciringi ciaku 20, 50, ciringi 10, ciringi 5, tondũ nĩ igongona ũraruta mbere ya Ngai, nĩ rĩamũkĩrĩtwo, tondũ nĩ rĩgayanĩtio ũrĩa maandĩko moigĩte, na nĩ igayanĩtwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire kĩgongona-inĩ. Atumia a ndigwa ti arĩa makuithĩtie athuri, atumia a ndigwa a mĩaka 60 arĩa Timotheo arĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Timotheo 5, acio niĩ nĩ mekaga sure nĩ marĩa kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ maandĩko. Maandĩko nĩ manjĩrĩte ũkaroraga atumia a ndigwa ti arĩa makuithĩtie athuri, tondũ mũtumia wa ndigwa maandĩko mamũtaraga kuma mĩaka 60. Ũguo angĩkorwo wĩna 40 ũmenye we no ũrio no hike no tũtige, no thi ũciare ciana ingĩ, ũciare kamune na kaminwo na ũhoro ũthire. Bwana asifiwe sana. No mĩaka 60 nĩ haritũ kuma kũrĩa arĩ. Ũguo thigino ĩyo yaku ariũ na arĩ ithe witũ, mĩnoga ĩyo ũranoga, ona tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ wĩra-inĩ, menya nĩ ũnogeire ciana cia ndigwa ciĩ mathukuru. Twĩna ciana ciĩ mathukuru, Januari ĩno nĩ tũrĩhaga school fees nyingĩ, na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩmwe nĩ marĩũka haha mamũgeithie tu, tondũ ti niĩ, nĩ hinya wa Ngai. Na rĩrĩa ũraruta wĩra, ruta wĩra na kĩo, na rĩrĩa ũranjĩra ndũrĩ wĩra nĩ njiguaga ruo mũno, ngamenya hena kana gekũhatĩrĩrĩka, hena mũtumia wa ndigwa kũhatĩrĩrĩka. Nĩkĩo ndĩmũhoyagĩra mawĩra ũguo na ngahoya Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Niĩ na kono mũhotage kũruta 24/7 overtime. Kĩo kĩngĩkorwo gĩkĩro gĩakwa, nĩgetha ũgakĩona mbeca cia gwĩteithia na cia kũruta wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime, na mũmenye nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ciana cia ndigwa, kũrĩ atumia a ndigwa, kũrĩ tũnyitagĩrĩra tũkahe mabati magathiĩ magaka, kũrĩ twakagĩra, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai. Na maũndũ macio ngĩigua tũkĩaria nĩ marĩa tũrĩkĩtie, nĩ waigua marĩa tũreka na marĩa tũtarĩkĩtie tũtitindaga tũkiuga, nĩ ngatho tũkoragwo tũgĩcokia. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me roho-inĩ mũno, na nĩ ngatho mũno Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ira nĩ njũĩ tũkwaga kairĩtu ũgũthomithia kahĩtũkĩte, nĩ niĩ ngũgathomithia mwaka ũmwe. Ngĩra Ngai nĩ thengio, na nĩwe ngũikĩria mbeca. Na nĩ kũrĩ angĩ matagũtrustaga, makoiga mekũrĩha na paybill ya thukuru, na no wega, niĩ ndikona thĩna, bata nĩ mwana ũcio eke atĩa, athome, na ũndũ ũcio ũgakĩgocerwo Ngai mũno. Na no wega rĩngĩ gwĩka ũrĩa ũraigua ngoro yaku ĩteithĩtio nĩ Ngai. Ũguo tũrĩ musimu-inĩ ũyũ wa andũ gũkorwo makiumagara, na andũ gũkorwo magĩthiĩ, mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩ njĩra-inĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũraririe ira na ũririkanie tũrathomire ha, nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, njarie kĩrathimo tu igũrũ rĩanyu, njarie ũgitĩri tu igũrũ rĩanyu, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mũkĩrĩa na mũkĩnyua, mũkiumagara, Ngai witũ akorwo arĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ, na mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩhũthe. No nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomire ha mũthenya wa ira, na nĩ ngorire comment nyingĩ mũno thĩinĩ wa Facebook yako, atĩ Facebook, niĩ ndirĩ Facebook, nĩ ngona Facebook DJ thĩinĩ wa WhatsApp, itimakagia icio nditindaga ngĩrora, na andũ make appreciate, na andũ nĩ mawithdrawĩte, na niĩ ndinoiga mũthũkie thigũkũ yanyu, ndiroiga ũguo nĩ kũmũruta ndĩramũrutaga. Nĩ kũrĩ ũrerĩtwo nĩ baba wao ndagakinye mũciĩ mũirĩtu atarĩ na mathandũkũ merĩ ma njohi, na nĩ mũhiku. Ndũgũke gũkũ ũtarĩ na mathandũkũ merĩ ma njohi. Thigũkũ yakwa niĩ kwenda mathandũkũ merĩ ma njohi, arabu rĩ na nĩ mũhonoku.
riu aranjuragia kunjuragia ati na riu nie sikwira baba ate ndina mucokeria na ndina mwira anything no menyire ngukiro uguo na njira ndathikiriria ngoro yakwa handu hathii ngarakare kana ngarumo ri ndomire ciana ndacira ni nguka thutha tondu nie ri ndikithi kugura mathanduku meri ma njohi muthuri wakwa ni mutungatiri ni ndi muhonoku njoke njikio kigerani-ini kia ya guthi kugura mathanduku meri ma njohi ni mababa warenda mathi guku ndinakiuga ni ndauga ni noru nie ndinoige githinjwo ta njira ikana ni hagiriire andu a Ngai munjire tigakorwo ni nie ndira kiario ria gutari ndiramenyete ni kihunjio giguthikiririo muno na gikuiyukio ni andu na njira nditu muno no ni ndiramenyaga ni kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai kiaragwo metha-ini giteithie andu aria Ngai endete ni kiohoraga ni gituragia na ni kimeraga. Bwana asifiwe sana. Ungiaranjira atiriri ndiragurire baba witu mburi ya guthinja na ni mwanake uyu ni mwanake munyinyi ndiragurire baba witu ni ndona ni mwanjira ni Thaburi 142 kwambiriria 1 nginya 7 munjire kana ni wega ndigagikorwo hihi ni ndirahitithia andu a Ngai ndiragurire baba witu mburi ya guthinja na ndigukuhitha bishop ni ndirari na mbeca icio no ndirona tondu Ngai ni ararekire nyumagare na ngoro ngiambiriria kuona kanyamuri kuria kaburi kario mucii baba aranjira atiriri mburi iyo wagura ri ndiikurukagio na mai ikurukagio na kindu kiruru mburi yumagaragio na ithanduku ararigwo he baba handu ha appreciate mburi arona kindu kingi kiria ndigitie kugura ndamwira baba mburi ino tondu ni Ngai wandeithia ndagura ri hindi iyo ingi ri ni ngagura kindu kingi tondu thaa ici ndingihota kunyitaniria. Bwana asifiwe sana. Ndiroi hena uhoro no ni ndakiona hena uhoro. Haya unginake aranjira atiriri ni muhonoku na aranjira ni ngukurutira wira woria ndihumbaga nigetha wambe wone ndihu mutumia uyu na Ngai akurathime ndihumbaga ngoha nginya matu nguo ya kwihutagia thungu atheketie ngoma mbaru uyu ni mundu wa Ngai nguo ya kwihutagia thungu riu ni wona no urakuhe uhoro na ni ngurumagirira muno mwina Bishop Lecho ni ndire mututukania wa iruka wa ndini no hari undu umwe ngwenda gukwira mundu wa Ngai tamaka mathanduku ma njohi makiigwo hau haitungerwo hoere na gitambaya kiu kabandu aria matakiohaga tondu twimenyeka na gitambaya kiu na nguewe hutitie thungwa haya aranjira ndakwirwo uguo tigo kwiganira ni ndihumbaga wega no nigetha wambe wone mbica iyo onawe ta mirore unjire ungimikomentia atia mbica iyo unjire atiriri ni ohete matu uguo niekiritwo ruri na ruri ruru ekiritwo ri ni ruikaine ni rwa kihonoko agacoka thie kwao ri akerwa hoithie mathanduku arathime kiria giothe gikurio na kiria giothe gikunywa na mathanduku ma njohi makaigwo hau anjira na micuba miruru ikaigwo hau no ni riria itaroiri ni nda contributaga tajirai nawe hau korwo niwe ungimucokeria atia. Bwana asifiwe sana. Anjira undu ucio ni urahingurira maitho kundu kuraihu muno gakigoca Ngai ari na rithe witu hangioneka andu eri kana atatu mekuruta uira muige ni ndatigana ni ndiratigire undu ucio tumaga ngoce Ngai mahinda mari mothe
mwathani arogocwo kenyona kana hari ingi ya kumakania tondu ici ingi ni ciakwa riu tutikuria thiguku riu waiga tunyote muhunjia ni njamba ici ciakwa cia kurutwo roko waiga tuikare tume ng'u na kuri rajiri ndona hari ogerete ni njohi uranina micii na njohi ndingithira micii ni kuri rajiri rio ndamona kiugo kia Ngai ri nikio gikumenina ni etini ta njokeria atiriri ni wona mundu ucio ni wona mutumia ucio nginya no kamuiguirira tha na ndakwira andariirie wega ndaroiga guo ati nigetha egane arendaga nyingirie mbica yake mutwe-ini wakwa ohete gitambaya wega njui ni muhonoki nguo ekirite ndaihu wega ya mabiriri thaka ya hoiti agacoka akerwo mbararie moko arathime kinywaji. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ngwĩciria nĩ waikia maitho macio hau nĩ waikia meciria macio hau na nĩ wamona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe na ũyũ nake anjĩririe atĩa na ũyũ aranjĩra nĩ nguonire na indo nĩ ikinyire nĩ wega angĩkorwo nĩ ikinyire Ngai arokĩgocwo. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri gĩthiora wa PCA haha Gathanjĩ na njĩra received with thanks, Merry Christmas, na ndamũgeithia kanitha wa Ngai. Hallelujah. Maũndũ macio rĩ nĩmo twĩ namo na niĩ rĩ no nĩmo nĩ kũgarũra meciria maku no kiugo kĩa Ngai no kĩgarũre no nĩmo nĩ kũgarũra matua marĩa ũtuĩte no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme rĩ Ngai no akũgarũre na eke maũndũ manene. Ona tũngĩhota kũgĩa na andũ 3, 4, 5 mekũ-withdraw kĩrĩa mekũbangĩte kũhe bamĩrĩ yao, mũmahe iria, mũmahe thubu, mũmahe nyama, maũndũ macio mothe no mega na maũndũ macio mothe no makũgocerwo Ngai. Mwathani arotũigĩrĩra tha na nĩ njũĩ Ngai arĩ ona gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Ndĩramwĩrĩte nĩ tũkũingĩra twarie ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na nĩ kũrĩ mũndũ ũnjĩrire nĩ arakenirio mũno nĩ ibuku rĩu rĩa Nding'ũri tendaroĩ kũ ibuku rĩa Nding'ũri ndamwati rĩa Nding'ũri andũ na inyuĩ mwĩ maũndũ cio nake arakenio nĩ ibuku rĩa Nding'ũri. Taingĩra na niĩ ũcio na mũndũ ũrangenia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 24 ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 16 na tondũ ndikwenda kũmũiga mũno rĩ na ndona nĩ mwandĩka comment cianyu rĩ Ngai amũrathime. Hallelujah. Thĩinĩ wa Isaia 24 24 kwambĩrĩria 16 namba cia gũtara nĩ 837 837 namba cia gũtara. Na nĩ njũĩ tũrĩ o hamwe na arĩa twĩ hamwe muge ameni nene. Nĩ ndĩrarĩ nyitithania ibuku rĩrĩ ira ndacoka ndona no ndĩragĩũka ũmũthĩ ndamenya tũkũrĩthoma ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ na nĩ cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ĩndĩ niĩ nguga atĩrĩ wũiyĩia wakwa kaĩ ndĩ na haro-ĩ
ĩti-itherũ kaĩ ndĩna haro-ĩ, amu arĩa ng'ũrũ nĩmageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ, makagerana ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Nĩtũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ. Bwana cokia maandĩko macio DJ, tiga kũmaruta na andũ nĩmendaga gũthoma. Nĩtũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ na cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ĩndĩ niĩ nguga atĩrĩ, nĩũrathikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wũiyĩia wakwa-ĩ, kaĩ ndĩna haro-ĩ, ĩti-itherũ kaĩ ndĩna haro-ĩ, amu arĩa ng'ũrũ nĩmageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ, makagerana ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Ndũgĩtĩkĩre kũgerwo ngero nĩ mũrĩa ng'ũrũ, na arĩagĩra nginya wĩra wa Ngai ng'ũrũ. Ndũgetĩkĩre kũrĩrwo ng'ũrũ nĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũhonokio-inĩ waku. Arĩa ng'ũrũ nĩmageranĩte ngero, ona no magerete ngero ngoro-inĩ cia andũ arĩa athingu. Nĩmageranĩte ngero kanitha-inĩ wa Ngai, na no mareharĩria kũgera ngero, mathiĩ na mbere na kũgera ngero. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokũririkana na gũtigithũkanie na arĩa ng'ũrũ othe, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũrĩra ũhonokio waku ng'ũrũ, nĩ kũrĩ andũ megũkũrĩra ng'ũrũ, na nĩ kũrĩ andũ magũtaimĩte gũgũtaima. Nĩ kũrĩ andũ mathingatanĩte nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha matigĩrĩre nĩmakũrũnda thĩ, nĩmakũgũithia. Nĩ kũrĩ andũ mathingatanĩte nawe, na tareke ngwĩre, mũrĩa ng'ũrũ nĩ kĩndũ ũgwati. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ti wega gũthiĩ maruga-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire. Ti wega kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, tondũ nĩ mũikaraga metha ĩmwe nao, na we tondũ wĩ mũhonoku ũgakiuga ũranyua soda. No ũngĩhĩtia ume ũthiĩ gwĩteithia, mũrĩa ng'ũrũ agagwĩkĩrĩra njohi na agagwĩkĩrĩra kawaini na gatawa getagwo mũcere, nĩguo njiguaga gagĩtwo. No nĩ mũkũndarĩria wega getagwo mũcere nĩkĩ? Tondũ mũrĩa ng'ũrũ nĩ akwĩhithĩire, nĩ mũndũ ũrakũrĩra ng'ũrũ, agagwĩkĩrĩra kawaini kanini, gacohi kanini, ũikarĩte metha-inĩ, tondũ mũndũ ũrenda, ti mũndũ ũrenda gũkũhe ũhoro direct, na tiwe wĩtirie, nĩ mũndũ mũru. Na ũngĩkona mũndũ ta ũcio ũragwĩka ũguo na gũkoroga no akũroge akũrage, tondũ arĩa ng'ũrũ matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Nĩ kũrĩ andũ manekora hatĩka-inĩ ya arĩa ng'ũrũ, ona mũthiĩte patĩ nao, mũgathiũrũkĩria metha ũguo mũkiuga metha nĩ igeme, metha nĩ igeme, yaku ĩragema na soda ya redi ya Fanta. Mũrĩa ng'ũrũ agokaga gwĩkĩrĩra njohi ũtekũmenya, agagwĩkĩrĩra ndawa ũtekũmenya, tondũ nĩ mũrĩa ng'ũrũ na ndarakwendera ũndũ mwega. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ agũtigithũkanie na arĩa ng'ũrũ, nĩ agũtigithũkanie na mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩmageranĩte ngero kũndũ kũingĩ, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Andũ arĩa mana hijackwo na andũ arĩa manaiywo nĩ mũrĩa ng'ũrũ, manekĩrĩrwo ndawa cia kũrebia, ciana nyingĩ cianoragwo nĩ arĩa ng'ũrũ, magĩkena nao me baci ciao na kũu magekĩrĩrwo ndawa. Nĩ kũrĩ andũ manaruta ũira thĩinĩ wa bũrũri wa UK na thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, ndiagĩte ciana ta inya hoeire atĩ marathire kũndũ na arata ao marekĩrĩrwo ndawa. Mwana ũcio rĩu e ICU no ũrũhũ ũyũ araita. Ũcio nĩ mũrĩa ng'ũrũ
na nĩ yaraganĩtie na nĩ mũndũ mũgeri ngero ndarĩ ũndũ atangĩgwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo na ndawa icio mĩciĩ, mũkĩruga irio agoka gaitĩria kanini akeroragĩra mamu wao na baba wao mararĩa magaikara ũguo, tondũ nĩ mũrĩa ng'ũrũ, nĩ mũragani. Mũrĩa ng'ũrũ Ngai arogũtigithũkania nake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tondũ andũ aingĩ nĩ mageretwo ngero njũru nĩ arĩa ng'ũrũ. We ũkĩhang'ania na mĩtu ya mĩcabaci ũrĩa ciana ciaku ikũrĩa, kũrĩ ũngĩ ũrahang'ania na ndawa ya gwĩkĩra cabaci-inĩ icio nĩgetha ahote kuonera mũirĩtu waku ihinda rĩega, nĩgetha ahote kuonera mwanake waku ihinda rĩega, tondũ mũrĩa ng'ũrũ nĩ mageranĩte ngero. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na mũrĩa ng'ũrũ na arĩa marĩagĩra kiugo kĩa Ngai ng'ũrũ nĩ ũgwati mũnene mũno. Na rĩrĩa tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa rĩathani rĩa ndũkanoragane, nĩ ũgakora maũndũ mamwe wekire ũkĩũraga mũndũ ngoro, kwa Ngai wandĩkĩirwo mandara. Ndawa wekĩrĩire mũndũ soda-inĩ, njohi-inĩ, ona akorwo ndakuire Ngai witũ nĩ amũhonokirie, wandĩkĩirwo mandara. Ndawa wanahuhĩrĩria mũndũ nĩgetha erigwo ũthiĩ ũmwaganie na kũu, wandĩkĩirwo mandara, iyo mandara. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngero njũru kũgerana nĩ ĩno ya ũrĩa ng'ũrũ. Ndiũĩ kana ariũ na ithe witũ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga kana nĩ mũkomire, na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo na kana nĩ mũrona ũndũ ũcio. Menyerera nguo yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na rĩu rĩ, he mũndũ ndĩrerire ũndũ, ndĩramwĩra rĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũndũ o wothe, ona ti ihinda rĩa gũthiaga mũkawa ũgakora nĩ mũihũre, mũkarigania na mũndũ haha waikara nake na ũkamũtrust, ũgatigaga njuici yaku na hau ũkambĩrĩria gũthoga thimũ. Nĩ ũgwĩkĩrĩrwo ndawa nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Tondũ ũgerani wa ngero wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ũragani wĩ igũrũ mũno ariũ na ithe witũ. Ngai witũ arokũhitha mũno na akũhotanĩre. Ngai witũ arokũririkana mũno. Ngai witũ arogũthara harĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo mũrĩa ng'ũrũ. Ngai akũririkana mũno. Mũrĩa ng'ũrũ niwe ũiyaga gacibu ĩno yaku. Ĩno gacibu. Agathiĩ akamĩhitha thikũ ithatũ. Amĩaragĩria na amarutagĩra magongona. Mũtumia agathĩrĩrio roho wa mbũrũrũ gacibu-inĩ ĩno. Mũthuri agathĩrĩrio roho wa mbũrũrũ. Ĩgacoka ĩgoka ĩgacokio harĩwe. Ũkamĩoya. Wehure nayo kahingũka maitho ma waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrĩa ng'ũrũ nĩ mũgerani ngero. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũrĩa ng'ũrũ nĩ mũgerani ngero. Na tondũ nĩ mũgũkorwo mwĩ mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte, ndũkehoke mũndũ ũcio next harĩwe. Ndũkae kũmwĩhoka. We ũkumagara ũthiĩ state ng'eni, ũthiĩ mabũrũri mageni na ũthiĩ matũũra mageni, ũmenyerere mũno ndũkae kwĩhoka nginya ũcio ũkũhostete. Tokorwo ũrĩa ararĩra tiguo hana. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra harĩa arathiĩ na ũrĩa arathiĩ thigũkũ, aranjĩra tũhoere rũgendo. Ndĩramwĩra kanja rũgendo rũu.
aranjũria nĩkĩ, ndamwĩra kanja rũgendo rũu, na ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrera akanje rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ati nganje, kanja tu, ndagũthaitha kanja, ikara gwaku. Aranjĩra nĩ haritũ gũkanja. Nĩ haritũ mũno. Ndirakĩmwĩra nĩ sawa. Rũcinĩ ngorire missed call ta 100. Anjĩra, Ngai ndekera. Kũrĩa ndĩrathiaga rĩ, ndĩrerirwo nĩ ndetĩkĩrio thiĩ, na nĩ my best friend. No ndigakue Jesũ ũcio wakwa ngĩthiĩ nake, ndikaingĩrie Jesũ wakwa gwake. Ndĩrerirwo ndikaingĩrie Jesũ ũcio wakwa gwakwa, ndũkaingĩrie Jesũ ũcio waku gwakwa, ndũgoke na ũhonokio ũcio mũnene gwakwa, ũkonirwo kaũke with condition. Ekũhũra thimũ ũtukũ, akĩrona kaba mbeca icio maũndũ macio arakĩrĩhĩte maikare, na ngĩmwĩra ndararĩhĩte. Kwaga kũigua gũgũtwaraga hathara. Heto maũndũ atarakĩrĩhĩte, ndikĩũĩ kana nĩ tigiti kana nĩkĩ. Rĩrĩa arerirwo ũguo, arerwo no ũroka nĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũgĩkwĩra ta my friend, you are my best friend. Watua gũka gwakwa this time loud, ndũgoke na Jesũ ũcio waku mũnene, ndiramũbatara. Haiya. Ararika ndĩramwĩrire maita macio, ndamatiga gũthiĩ kũndũ kũu, ndagũthaitha kanja thabarĩ ĩyo. Nake arakĩonire ũrĩa aronire nĩ kũng'athĩria mũnabii wa Ngai. Nĩ ndimwĩgũmagĩra. Ngai akĩministra ũndũ waku, nĩngũkwĩra. Na ingĩkwĩra tiga gwĩka ũndũ mũna, ĩka ũndũ mũna, gerera handũ hana. Ti gũgũthũra, no ta ũrĩa ũrũkaga mwana waku. Bwana asifiwe sana. Apakĩte. Ateraiguire athigi na mũgongo, kwethera ihũra maĩ araruo. Nĩ atĩ ũũ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magarũrũkire. Na andũ matiendete Jesũ ũrĩa we ũmwendete. We nĩwe wendete Ngai, niĩ nĩ niĩ nyendete Ngai. Na tigaga kũrutĩra mũndũ ũira mũno. Tigaga kũrutĩra mũndũ ũira. Tondũ mũndũ nĩ agarũrũkaga o ta ũyũ, na mũndũ nĩ akwĩgekagia. Nĩ mwana wake wa kĩroho, tiga nake atirĩ. Niĩ ndathire tene. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũbangĩte thabarĩ, woka gũcerera bishop wanyu, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kana mwĩ kapu. Wĩ mũtumia nyanjie gũkwĩra na ndũkanoke na mũthuri guo gwakwa. Ndakwĩra ndũkanoke na mũthuri, no ũthiĩ. Wĩ mũtumia ũkerwo, wĩ mũthuri ũkerwo. You see? Arerirwo life, ndũgoke na Jesũ ũcio waku mũnene ũkuaga. Ndakũritũhagĩra. Ndirakĩmwĩra rĩu niĩ ũhoro ũkĩrĩ mũhe. Ũhoro wĩ mũhe. Nĩ nganagia andũ maũndũ. Na tondũ ngũgũkania ngĩthekaga kwanja ngatheka. Ndĩkeneire mũno. Rĩu mandakũkania ngĩrĩraga rĩ, ningĩ ũkuona tarĩ gũkuo kũrakuo. Bwana asifiwe sana. Haya,
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo kwĩ rwĩmbo rũrainwo na nyĩmbo ici irainwo nĩ ngũgũtarĩria hanini ngũtarĩrie hihi kana ndige nĩ ngũgũtarĩria nyĩmbo ici nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Amosi. Nyĩmbo ici nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na Amosi ũrĩa acitarĩirie nginya iria tũinaga makanitha-inĩ nyingĩ itikoragwo ci cia Ngai, nĩ ciagarũrirwo igĩtigwo cia mũhĩrĩga wa Kaini, andũ matekũmenya na mategũtaũkwo. Nikio Isaia, mũnabii Isaia ũmũthĩ arakwarĩria. Nyĩmbo ici nĩ ũkũigua ituri-inĩ ciothe cia thĩ rĩu no inanda na maspika maraigwo gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Ngwĩra maũndũ mothe me maandĩko-inĩ maraigwo mĩena yothe na yumaga rũhuho. Atĩ ũkĩingĩra kũndũ kũu no rwĩmbo o andũ igua rũroiga tutu susu guka chuchu gukwa guka tata pu na icio nĩcio wonaga andũ mainĩtie ciende mũno. Na rĩu no mwathani wakwa njakanĩria ta wona rũhĩndũ hũraga no icio taraigua ici iranĩrĩra susu chu nĩcio inagia ciende ta Mũmbaruya. Mwana mberi-inĩ ciaku, mwana mberi-inĩ ciakũrĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ũyũ wetagwo Ngai, na Ngai ndathakagwo nake. No rũrũ rwa mwathani wakwa njakanĩria tawa rĩu ndũhũraga nginya rũhĩ ona ndũkinyaga ikinya. No ici nĩ ũĩ kũinia mabega. Hallelujah. Na nĩ ũciũĩ mũno. Ici nĩ ũciũĩ. Wajuga rĩngĩ ciana ciakwa ikĩina nyĩmbo ikikaruga ya mwathani macimenyeire kũ. Takarĩcho ka Monica he rwĩmbo kanyinĩire rwa Ngai rwa Gĩthweri. Kiuga Ngai arathime kana kau ndiĩ kũrĩa karũmenyeire. Ũguo noguo na nĩ rwa kũgoca. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ na cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ũiguaga rwĩmbo rũkĩinwo kĩrabu rwa Ngai andũ makahonoka othe no nĩ ariũ. Ũkaigua ikĩinwo igakũgucĩrĩria wewe wĩ mũndũ mũthingu. Ngai tamaka Ngai agocetwo kũndũ guothe mwathani wa Isiraeli. Njiguire nĩ ta ingĩruta gĩtambaya ma tondũ niĩ njiguire kĩgoco kĩrĩa gĩkũu kĩrabu-inĩ kĩu. We nĩ ũgũkĩra we niĩ tũtigũkomana hamwe toro ũmwe wa Joramu. Utaamka. Bwana asifiwe sana. Na nikiona wona inia nyĩmbo cia kũgoca mwathani kĩheo kĩrĩa mahetwo nĩ mabatiĩ gũkĩhithaga mũno na gũkĩrũĩrĩra mũno maru-inĩ nĩgetha gĩtikaiywo nĩ mũcukani. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ ateng'eranagia na kĩheo kĩa nyĩmbo tondũ rwĩmbo nĩ rũgucagĩrĩria mũndũ. Ta rĩu nĩ tũrĩ ngari ĩtagwo moving altar. Amen. Ngari ũngĩthiĩ ũkĩaragia mũrĩega njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri ndũthikagĩrĩrio. No wĩkĩrĩte rwĩmbo ndiũgũraga na thutha onaga nginya harĩa mbere ũtanakinya ho andũ makĩinia matũ na makoimĩra kuona tondũ rwĩmbo nĩ rũrĩ hinya waruo. Nongiuga halo mwathani arogocwo ndoka kũmwĩtĩra Kesha. Ũtigagwo hau ũkiuga Kesha. No ngĩkĩra rwĩmbo Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria
andu othe nginya andu aria me thoko mokiragio ni rwimbo ituri-ini ciothe ciothe maokirio ni rwimbo na nikio gitumaga wone we ndui rwimbo rwa Mwathani wakwa njakanirie tawa no ici cia guku ici cia secular nako urowe na niwe ikinya ikinya na kanitha-ini ndungiina ikinya to kwanja rwa kanitha ni rukorwo rwi ruritu niguo ugaga haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Mwendi kumenya ni mwendi gutarwo no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Uguo niguo Sulaimani oigite thiini wa ibuku-ini riake ria thimu. Nituiguite nyimbo ikiinwo na kuu ituri-ini cia thi na cia gwikirira andu aria thingu indi nie nguga atiri woiya wakwa rwimbo ru tondu ruraino ni rwa kuguciriria andu aria thingu mekore hatikaini ya giterenge kia muria nguru. Bwana asifiwe sana. Na nene oigwa ona inyuĩ kwanja ni murutaga uira inyuĩ Agnes Kimani ni muderi tu murutaga uira muka we rwimbo ni kwaga rwagaga ni ruinagwo andu ni kwaga magaga rwimbo riu athie kuruina we ni gucenjia. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ni kwaga rwagaga hemu ndumwe watukorire handu na Reverend Lecho akiuria Reverend Lecho na inyuĩ murega guthie megithi niki na mutungatiri ng'ania ni athia na mathia na mutumia wake na tutuganaga nao kuu irabu-ini na ni mokiraga kuina riu ati gitumi mutungatiri onire ni agutunywo mutumia tondu mutumia wake ni wa rwimbo ni rwimbo rwagaga ukareherwo riboti oha oha ugakimenya maundu maingi. Ngai itu ni mwihokeku. Inyuĩ ni mugukira na mureke tuthome kiugo kia Ngai tondu giticenjagia kana gikagaruruka na gutiri undu withi no kiugo kia Ngai gitaritie. Amen. Ngai itu amurathime. We ono kiri thauti njega no na rwimbo ruru rwiragwo nie ni ngwenda ono takirui ndutumithanagia irago nyititharitie magego na reke ngwire gwakinyanire kia wasuka ni ndari yakwa nene we riu wathamagia kanua ta hippopotamus. Amen. Ngai itu ni wihokeku aya ni andu aitu. Amen. Hallelujah. Ngai amurathime. Lwarekia wake ciurui ruothe no nginya ruria rui kaine muno nginya ni ciana ndurui nikio turaiguirwo tha woiya wakwa kaide na haroi etithero kaide na haroi amu aria nguru ni mageranite ngero cia uria nguru makagera na ngero njuru muno cia uria nguru. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ona ni wagiriire wa ndota atena ndurumhota kurumaniriria no rohitia rwikirwo thio kiomaga we ukoraga nginya atumia itambaya kanitha muiga karigo kaya marenda kuma Mwathani kane nako na ndiri na uru na nyimbo icio ni kurutana ndirarutana Mwathani arogocwo tutiikagirira nyimbo cia kugoca Mwathani thaburi
na nyĩmbo cia kũguna maroho nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa nyĩmbo icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na niĩ rĩ ndirakwĩra ndũgathiĩ kũndũ, niĩ nĩ andũ akwa ndĩrohĩgia, tondũ kiugo kiugaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Ingĩkorwo ndĩ kĩgera harĩ we rĩ, nawe wĩ kĩgera rĩ, ndũkĩreke tũnorane nĩgetha tũhote kũhĩgania ĩ, tũmenye nĩ atĩa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndũkorio na niĩ ndacimenyeire kũ, tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, Ngai twarie ma. Radio ici wonaga tũgĩthikĩrĩria FM rĩ, nĩ ihũraga nyĩmbo icio. Na wĩ bafu rĩ, ndũngĩkiuma wĩitaga wambe ũthiĩ ũkahorie radio, no nginya werwo rĩkĩhĩtũka matũ-inĩ maku, na ũkanyita rĩu nũ werwo athiĩ agĩkaga atĩ. Nĩ ũrĩkũ ũcio werwo arekie Wangeci wacuka ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩigua warĩkia gwĩthamba ũgakora ũgĩthiĩ kũhoria rĩ, rũgathira. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Eingĩ njiguaga ndĩ bafu na ndũngĩkiuma bafu atĩ ũthiĩ ũkahorie radio kana ũkĩhorie FM ĩrĩa ĩrakĩhũra rwĩmbo rũu, ũgakĩhappen nĩ waigua na ũgakiuga Mwathani witũ arogocwo. Nĩkĩo wona tũkĩhoya mahoya ma kũhera, tondũ nĩ ũiguire, nĩ wonire maũndũ ũtekũbatiĩ kuona, na macio nĩmo tũthomithagio nĩ Reverend Lecho agatwĩra nĩ mehia. Tũkahera mehia maitũ. Waganu atwĩraga nĩ ũrĩa ũkoragwo bangĩte gũthiĩ kwagana. Amen. Ũguo ta rĩu thaino rĩigua mũndũ ũcio arerirwo atĩa, ũira wa mandamũrĩ ndũgathiĩ kũndũ kũu bangĩte gũthiĩ, ndateithio nĩ Roho wa Ngai ndũkae gũthiĩ. Nĩguo atĩ nĩ ũgũikara wĩrwo wĩ wiki, tiga gũthiĩ. Ndagũthaitha ikara wĩ wiki, ũgĩe na ihinda na Ngai waku. Ndakwĩra ndanatũma taithi, no nĩndĩrakĩmwĩrire atũme rũciũ. Nganagia andũ mehia makora kanitha, no rĩu thutha wa andũ ũrĩa macoka mona, mũndũ agagĩũka enyihĩtie. Tondũ nĩtũrarĩte kanjia, na ndeciria atĩrĩrĩ, nyambe ndume taithi itanathiĩ, tondũ ndĩrathiĩ thikũ, ndamwĩra atĩ ũrathiĩ kũ? Tiga gũthiĩ. Ngwatanĩro ĩrĩa Ngai akoragwo atũnyitithanĩtie nayo nawe, ona wĩ kũrĩa ũrĩ, Roho wa Ngai nĩ akũroraga na nĩ akũmonetaga. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ ũriai tu nĩ ngũmũcokeria. Nĩ anja mũrenda? Kũmũcokeria ciothe anja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩ mũrutani no nginya ũkorwo na maũndũ mothe. Ona ingĩgũthomera Korani ndũngĩtĩkia. Nĩ harĩte ndagũtinda ngĩmĩkua, ti handũ Daudi akinyire akiuga ona ndihotaga kũgweta ũhoro wa ngai icio cia mĩhianano. Ndiendaga ihĩtũkĩre kanua-inĩ gakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũgĩkĩrutana nĩ wega andũ gũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Nĩndona tũrĩ o hamwe ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩ tũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ na cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ĩndĩ niĩ ngiuga atĩrĩ, woyeyia wakwa-ĩ, kaĩ ndĩna haro-ĩ, ti-itherũ kaĩ ndĩna haro-ĩ, amu arĩa ng'ũrũ nĩ mageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ, makagerana ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Tamba ũtige kũrora ngero ya kũragwo kana ya gũthecangwo na tũhiũ kana ya gũtemwo. Tarora ngero ũngĩgerwo nĩ mũrĩa ng'ũrũ gũthũkia ngoro yaku na meciria maku na gũthũkia hekarũ ya Ngai. Tarora mũrĩa ng'ũrũ ũcio, ta mũrore mũrĩa ng'ũrũ ũcio, athũkie ngoro yaku, athũkie meciria maku,
na thukie mwiri waku. Ucio ni muria nguru urakwendera maundu moru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ngoro yaku, menyerera nguo yaku ya kĩhikanio. Mũhikania ndagoke akore uhanire iretu aria akĩgu. Airitu acio nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ kuga nĩ moi bei ya matawa. Bei ya matawa marĩ nayo tondũ nĩ mahotete kũgũra matawa. Nĩ moi bei ya maguta tondũ thikũ icio ingĩ ciothe matawa mao nĩ makoragwo na maguta tũkĩaria ma. No ndagĩka-inĩ ya mũico kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgĩkorwo gĩ kĩũru. Amen. Kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgĩkorwo gĩ kĩũru. Ai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgĩkorwo gĩtarĩ kĩega. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno ma gwĩtigĩra Ngai na gũtĩĩa Ngai na gũtĩĩa maathani ma Ngai mothe ũrĩa matariĩ. No rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũinamĩrĩra ndamathia. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũcukani. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũinamĩrĩra Saitani. Thigũkũ ĩtũme ũguo rĩu nĩ ndũ ĩno rĩu. Ĩtũme ume wega-inĩ wa Jesu Kristo. Ĩtũme ume wega-inĩ wa Ngai. Tũra ũmenyereire nguo yaku ya ũhonokio. Na tondũ ũguo nĩguo twakorire thĩ ĩgĩka. Noguo nĩguo twakorire andũ magĩthiũrũrũka kweta tene anga kwarĩ kũũru. We. Nginya nĩ twathiaga mũrekio tondũ mũthĩ tũngĩrĩ mũrekio. Na tũngĩraina rũrũ. Maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri. Mũrekio wa Ngai nĩ okire na ũtheri mũnene. Nĩ aciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ. Nĩ aciarĩtwo kwa Daudi nake nĩwe Kristo. Mũrekio arĩkia kwaria akĩona igũrũ. Arekio a Ngai gĩtutu. Wathiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ũhoro ũcio ũrĩa ng'ũrũ. Mũmenye na kũu nja nĩ mwetereirwo nĩ arĩa ng'ũrũ. Na no thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩũramenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ makue mũno hĩndĩ ya Christmas na mĩtino ingĩ. Tondũ nĩ magongona ma ndamathia. Jesu witũ ndoraganaga, ndabataraga thakame yaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Makui mĩtino mĩingĩ hĩndĩ ya Christmas. Nĩ ũtakũranaga. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũtarĩ wa kũrana. Ũngĩkũrana nĩ ũthamaki ũrĩkũ. We ndũgakua na mĩtino ya barabara na gwaku gũtigakuo na mĩtino ya barabara hĩndĩ ya Christmas ona hĩndĩ yothe. Nĩ ũtakũranaga. Kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Ta makama arakuire ma o rĩrĩ matwathiĩ magũca na nĩ aragũrĩte nginya nguo cia thigũkũ areita. Ti kwenda ndĩ magongona ma ndamathia. Tondũ tũhoyaga Ngai nyeni, Ngai tũtoĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũinamagĩrĩra Ngai tũtoĩ. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa Paũlũ mũno na nĩ ndĩũgwetaga maingĩ. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai anjarĩirie na ũhoro wa Paũlũ mũno. Na ngĩciria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩywo, akĩrutana ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩywo. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Tondũ andũ acio makũrĩte moĩ Ngai ĩyo. Magathoma makarĩkia moĩ Ngai ĩyo, makahikania, magaciara ciana na magetwo cũcũ na guka moĩ Ngai ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na mami celebrate ta Ngai, no Paũlũ agĩthiĩ agĩtwo nĩ wa mũkano. Dini harĩ ũrĩa ciũĩ. Dini harĩ ũrĩa ciũĩ. Na nĩ ciũĩ kũrĩa ciathogothanĩirie. Nũndũ wa kĩroho mangĩrũgama kũhunjia na marutane kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩirio na haha nĩ agĩthiri ũrĩa wa Nding'ũri, mwanake ũrĩa mũtũrĩku. Nĩ thĩna waku. Paũlũ agĩũkĩrĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Athens, gũgĩcokanĩrĩrwo nginya nĩ kĩama gĩa athuri a Areopago. Atĩ ũkani muone mũndũ wĩna ndeto cia mũhuhu, mũndũ ũrahunjia ũhoro wa Ngai cia mũkano, na ithuĩ tũtũire tũĩ Ngai ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũhotanĩre. Na ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũririkane. Na ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũgitĩre mũno. Na ndagũtigithũkania na ikuũ cia magongona ma ndamathia ya thĩ. Ĩno yũragaga andũ ihinda ta rĩrĩ. Andũ makoiga nĩ mĩtino kũrĩ hĩndĩ ĩno. No ti mĩtino. Nĩkĩ mũra celebrate? Nĩ magongona marĩkũ mũra celebrate? Nĩ Jesũ ũrĩkũ ũyũ ũkuagĩrwo mathandũkũ ma njohi? He Ngai mwambararagia Ngai mũtoĩ. Ngai witũ nĩ mũtheru. Jesũ witũ nĩ mũtheru. Na ti ũnyuũrio. Atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ wa celebrate gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai. Ti ũmaraya nĩgetha gũtuĩke nĩ wa celebrate gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai. Ũrore mwarĩguo ũcio ũrarĩkirie form 4. Ũmũrore kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Wona gwakinya mweri 15 January atambĩrĩirie gũthũra mata. Ũmenye Ngai no yĩkĩte ũndũ. Ameni, atumia na airĩtu. Tondũ wa gĩkeno gĩkĩ kĩa kwambararia Ngai ĩno ĩtoĩywo wega. Ĩno ĩrambarario na njohi, ĩyo ti Ngai witũ. Ũcio ti Ngai witũ. Nĩ ekũgũrĩrwo gathwiti. Nĩ ekũhenererio. Ndakwĩra wona gwakinya January 20 kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũtonete akĩira ngoro nĩ matumbĩ, ũkamenya woi mwathani nĩ ũrahotanĩire mwana kwa mũirĩtu mwaka ũyũ. Ndarĩ kĩndũ akuĩte. Tondũ waganu ũkoragwo wĩ level ya igũrũ mũno. Mũrĩa ng'ũrũ mũnene nĩ Saitani. Tondũ ndarekaga mũtaũkwo na ndarekaga mũmenye. Tondũ twambire kuohwo meciria. Tukionio nĩ ikeno, tutionire ũhoro wa gũthaithana. Tutionire ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tuonirio nĩ ikeno na raha na kũrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na angĩũkĩra mũndũ amwĩre nĩ gũthaithana na kiugo kĩa Ngai, we kwere tũroigire ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Andũ acio nĩ moĩ maandĩko nĩ Nding'ũri cia Thaburi 147 verse 7. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhingũra maitho wĩ, ũigue na ũnyite. Ona nĩ wega kũmũragia, mam, ati mnaenda na akina nani? Tunaenda na akina Silo wa pale chini. Ukathikiria Silo ekaga atĩa? Silo kana gake rĩ agĩrĩire thukuru. Mnaenda kwa akina, tunaenda kwa akina Jemo na akina
Shari we uria kuria kurathio muciari niki we nawe na mnaenda kudu ona no kuri man ko tangihokera ciana we amen Ngai witũ aroririkana ciana citũ cianake na ciana cia airĩtu na rĩu nĩ kũritũ tondũ rĩrĩa twagitagĩra ciana cia airĩtu tu rĩu tũragitĩra nginya cianake we Kim ati unaenda side gani naenda pale kwa kina Ngash unaenda kufanya Ngash unajua anti yake wa Nairobi amekam si unajua ule anti yake anakuanga na kale kadiga kadogo we senyi kaliko na tumenya nduigua kagapo onake murie no mwire no ririkane kwina hiko cia rume kwa rume haleluya migua ikana muikare higura imatu kana muige gutire watho mweru kete okiuma mukwirwo tiga uria erirwo tene so uguo ni wega ona kwaria na muiritu waku kwaria na mwanake waku na kwenda kwenjenjera na kwaje tandu aria me mabũrũri ma nanja diaspora no menya ciana nĩ ngima ingiona nĩ ngima ragũkĩra aciari nĩ gũthaithwo ithaithagwo ona gũkũ Kenya no kũrĩ kaũndũ kau kababa kamam uria kababa we kũrĩa karathie we reke gakwĩre uria kamamu kũrĩa karathie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 24 na tũrathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 16 tũreke tũingĩre hanini thĩinĩ wa kamũraini ga 17 Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ ũtũire thĩ nĩ ũkorereirwo nĩ guoya nĩguo uharuke irima na ugwatio nĩ mutego we mundu uyu tondu wi thino ri tigana na guoya ni ukorereirwo ni guoya ati riu ni ri ndina guoya tondu riu anko kuga ati ekungua ati riu anko my brother uria mukuru na niwe tababari ekungua ati ndaga kugura kabiu kia murati na riu mekuga ati ithi matiguga ni ndeteire ucio ni guoya na guoya ucio ragukorera nigetha uharuke irima guoya ucio ragukorera nigetha uingire irima utangihota kwiruta ugai amen tama kama ni ona dikuga ni atiriri ni handu handitwo rethie ngakure njohia ri ni ndaigua ni tondu ndirenda mandindire matu guoya ugakuingira timanengirire ngiri ni uramenya ithanduku rimaga ngiri 7 rimaga atia tanjiragia andu Ngai tauria hau rimaga atia ni tukumenya ukamenya ni timanengirire ngiri 10 ndamera giki yure mukwenda nacio na ni munjehera ni na mehia macio ni ndamwithamba moko ta Pilato ando tiga guoya mbeca ici akiri thigino yaku kotedia thigino yaku kwa ngoma kayotedia minoga yaku kwa ngoma ni twaiguanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na ni ndagutindirira haha urehe kanyamu kanini ndeage gathi gukundurarehe no kwa ngoma ni urahũthĩra nyingĩ umuthi ni itua gutua o mundu mbeca iria kuruta mwathaka nani na mutikambĩrĩrie kuma oro-ini Bwana asifiwe sana atiriri we mundu uyu utuire thi thino i maundu maingi thino i mitego mingi mundu na mwarĩ wa ithe witũ tiga guoya ko tuire thi iriku nikiurerwo we mundu uyu tuire thi ni ukorereirwo ni guoya ni ukinyireirwo ni guoya na guoya ni ugutuma uherithike ucambithie mũrũ wa mundu uria uikarite guoko-ini kuoria kwa Ngai
ucambithie muthamaki wa thamaki. Ni ukinyirirwo ni guoya, eheria guoya thiini waku, toguo ni ugukuherithia. Ni maragitirie turagituana ndakiona ngiruta icio cia gugituanira na hindi matarite atiriri turi andu 10 turagura mathanduku 3 na nyama na na mbeca icio ciothe ri ni 30 o mundu ri ni 3 we ugatu ati ndunagura njohi nere makweherie orodha-ini. Bwana asifiwe sana. Maundu maya ni uramaigua no kamanyita. Ona tutirathoma ni tondu wa ihinda riri, turathoma ni tondu wa occasion iri uka, turathoma ni tondu wa mambura maria mariuka gwitu micii, no turathoma ni getha tumenye na twerebuke, tumenye no menye thiri utuire, utige gukorerwo ni guoya wi thiini wa thi ino. Bwana asifiwe sana. Amen. Ati niguo uharuke irima no gwatio ni mutego, kwina mutego tegeirwo. Reke arege kuruta mbeca cia njohi, ni ari twita kanitha-ini iyo yake, tutigathie kumunyitirira nduikare we riu niwe Ngai, we niwe Peresusa, ti ndukunyitira muru wa thoguo kana ndukunyitira muru wa nyoko tondu nagura ithanduku ria njohi kanitha-ini na ni mutungatiri. Ndukagure mutungatiri kana na mbia ciaku ni cia kigongona. Ni tari wa ndurikie baria wa itherate na njohi cia muratina. Mutinywe mai. Bwana asifiwe sana. Ndigietekera tondu no ni thigino ya andu a Ngai, ino ni thigino ya andu mathiginite na andu mamuritwo ni Ngai na andu meririirie gukona Ngai. Joke ngoraga na family mari tari tukwenda gwacina kini bishop ni giikare gikihehu ni tinda kwirete umenyera kini kihiu. Bwana asifiwe sana. Utuire thino tiga gwitikira guoyo gutongoria, ni ukorereirwo ni guoya ugekora maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagi ati ukenie ru andu mendaga guthie andu megutua ndi mukigu kakwi muhonoki mugi ni urenda kuhigwo kire Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Weterire witwo mwega no ngihonoka na kwenda kwendwo ni andu ndungitoria. Ndukanende kwendwo ni andu kiugo-ini kia Ngai. Iguru ria kwenda nirio ririathaga thi, ona kururite uguo kururite thi kamwatha ikamwira mutigatige muri wa ndinguri uguo kai undu no kurakarite ukuigua umurikite kwaja gacoka gakuhurira thimu gakwandire tondu muna na hindio kuriraga na ritho rimwe kuragia ingirikitie program. Amen. Hallelujah. Ngai witũ rogocwo muno. Atiriri we mundu uyu tuire thi ni ukorereirwo ni guoya niguo uharuke irima na ugwatwo ni mutego. Ndugetikire gukugwatio ni mutego ni tondu wa guoya. Ndugetikire kuingira irima ni tondu wa guoya we mundu uyu wa Ngai. Ndugetikire kuingira maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagirire iria itagocithagia Ngai ni tondu wa guoya. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguatha. Tathikiriria kamera-ini ka 18 tondu ndorete kurikia na wende kana ndwende no gwitia sadaka na ni ngurora kana ni waruta. Giki ni githomo special, ino ni offer time ya muthe na offer time iri hagwo goro sawa sawa. Na niguo gakinya atiri ati mundu uria ukora ni undu wa inegene riria riguoyohanagia ri akagwa irima riu hau thome wega kahora ni ngugutigira uthome nake uria koima irima riu ni akagwatio ni mutego ucio ni undu ndirica cia iguru ni hinguku na itina iria numu cia thi ni irenyenya. Na ira no turathomirie uhoro wa bururi kwenyenya thiini wa Isaia thiini wa Thaburi 60 uthome yothe wagia na ihinda uthome. Bwana asifiwe sana. Inegene riguoyohanagia ritikareke kiura ugwe irima
no kiuma irima riu ningĩ ũkagwatio nĩ mũtego mũnene. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ikarai mwĩiguĩte na mũikare mwĩtaũkĩtwo na mũikare mũmenyete ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria kamũraini ka 19. Thĩ nĩ ta yunĩkangĩte biũ, ĩgaikara ta ĩtwekete ĩgathira biũ. Ningĩ nĩ ĩrathingitha mũno mũno. Thĩ-rĩ ĩratũgũga o ta mũrĩu na ĩgathũngũthio ũũ na ũũ ta kĩgege, ta kĩegege. Ihĩtia rĩayo nĩ rĩkonwo ta rĩmĩritũhĩire mũno. Kũgwa nĩ ĩkagũa na ndĩcoke gwĩtira. Ĩno thĩ ĩrakũguoyohia, ĩkagwa na ndĩcoke gwĩtira. Hallelujah. Tũreke ngũthomera raini ya 21. Na nĩguo gakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ Jehova nĩ akaherithia mbũtũ ya ita ya kũrĩa igũrũ o kũu matu-inĩ, hamwe na athamaki a thĩ ĩno o acio matũire gũkũ thĩ. Nao nĩ magacokanĩrĩrio hamwe o ta ũrĩa andũ macokanagĩrĩrio hamwe kĩoho-inĩ, makahingĩrwo korokoro-inĩ. Na matukũ maingĩ mathira nĩguo magathiĩ kũherithio. Hĩndĩ ĩyo mweri ũgaikara ta ũconokete na riũa ta rĩconorithĩtio, nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩwe ũgathamakaga Sayuni na Jerusalemu, na mbere ya athuri ake arĩa agathamakĩra hagĩe riri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ mangĩnyitwo metereire kũherithio rĩ, mambaga kũigwo. Ona ndore methero, mambaga kũigwo. Ona ũhoro ũcio ũgathiĩ umĩte thĩinĩ waku, ũgathiĩ ũriganĩire, ũgacoka ũkahithũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no nĩ wega ngwĩre atĩ thĩ ĩno nĩ yunĩkangĩte mũno. Thĩ ĩno nĩ yunĩkangĩte mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩno nĩ thingithĩte. Na nĩ tũinire rwĩmbo kũrĩa njatha-inĩ wathoma Thaburi 60, nĩ ũkũigua. Thĩ nĩ yathamĩtie kanua ge gothe, ĩrameria rĩothe matetĩkĩtie, makinya ndamakerwo atĩ nĩ akinyu, no niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ. Horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Kanitha mũtheru nĩ ũyũ rĩu ũrona haha, ũyũ takoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Kanitha mũtheru nĩ wetereirwo, nĩ ũgatuĩka mũhiki kũrĩa igũrũ. Ũgathiĩ ũguo thiĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũma mwage kũihũrwo nĩ guoya mwĩthĩ ĩno, tondũ wĩkaga maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa guoya ũkenie andũ. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Nĩthani ũngĩgetera njĩke ũndũ ngũkenie ma, na nĩguo ma wĩ mwega, na nĩguo wĩrutanagĩria kanitha kũhũra ndarama, nĩ ũgũikaranga. Kenia Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai thĩinĩ waku, nĩgetha ona waria kĩrathimo igũrũ rĩake gĩkamũkinyĩrĩra. Ta ingĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra. Ingĩaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu nĩ ũkũmũkinyĩrĩra. Ingĩaria ũgitĩri wa Ngai igũrũ rĩanyu nĩ ũkũmũkinyĩrĩra. Tondũ nĩ ũramũkĩra ũndũ ũcio na ngatho. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ũramũkĩra ũndũ ũcio na gĩkeno. Ũguo twarĩkanĩra tũtikenyitithanie na arĩa ng'ũrũ. Na nĩ wathoma maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũkorererwo nĩ guoya. Guoya ũcio wĩtĩkĩre ũgũikia irima. Tondũ guoya wa gũikia irima nĩ ũgwati mũnene. Na andũ aingĩ makoragwo na guoya, nĩkĩo mekaga maũndũ makenia andũ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. Na nĩ tondũ wa guoya. Eheria guoya thĩinĩ waku.
Bwana asifiwe sana. Na weherie guoya thiini waku, undu ucio gukorwo wi mwega muno. Twi thiini wa ibuku ria Isaia 24 na twambiriria 16 nginya twarikia. Ngai witu amurathime ariũ na ithe witu. Riu ni ihinda ria kuruta sadaka, ni ihinda ria kuruta maruta maitu, na nĩ ndarageria kaingĩ ndukanaire kindu gĩothe ũraruta na ngoro theru, kindu gĩothe ũraruta na meciria matheru, kindu gĩothe ũraruta na ngoro theru, gĩkinene gĩkĩ nyinyi ndukanaire. Bwana asifiwe sana. Na no muthe internet ni yatutia, ndugeciria ati hari ndu tu upgrade ati undu munene. Ni kiama kia Mwathani. Ngai ni ekuhaririirie undu ucio wega. Ngai amurathime na mweke wega. Tondu mwi thabari-ini, mwi mehaririria-ini manyu, Ngai uyu aromuririkana, Ngai uyu aromutungata, na igongona riothe ukuruta ni rio gitiri. Ngai aromugitira. Damathia ni rutite magongona maritu muno, na ni haririirie magongona maritu muno hamwe na andu ayo. Nawe ndukanoge ni kurutira Ngai waku. Igongona riothe ukiruta, Ngai aroririkana. Ari ciringi 10, ari ciringi 5, kiri ungiruta, Ngai arokuririkana. Ngai arokuhe ugi na umenyo na ugurio, na agutigithukanie na ikuo ciothe, agutigithukanie na aria ng'uru othe, na agutigithukanie na andu aria maguoyohithanagia, magatuma uingire irima rĩiyũire ũrĩu, magatuma uingire irima rĩiyũire ũgwati. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, matigithukanie na aria ng'uru, matigithukanie na andu aria meitua nda na aria maguoyohithanagia, aria meitaga nding'uri cia mĩkĩre ya maũndũ matakũgocithagia. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ithuĩ tũrĩ nding'uri cia Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũru mũingĩ mũno ũharĩrĩirio thĩ ĩno, no Ngai tũtigithũkanie naguo. Na nĩkĩo nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 60 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na twahoya mũno Ngai na twagũthaitha, mwatũka ũyũ thĩ nĩwe ratũka, Ngai ũtũgitĩre na ũtũhotanĩre. Ngai tondu Saitani na andu ake nĩ marĩkĩtie wĩra wao, rĩu nĩ mĩtego maramba na nĩ mĩtego maraiga. Igongona rĩrĩa andũ aya mangĩruta, mategũrĩre mĩtego ĩno. Ihoya andũ aya mangĩhoya, mategũrĩre mĩtego ĩno, tondu wĩtagwo Ngai. Ndametiria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria thayũ na gĩkeno makiumagara na makĩhũndũka. Aria me ng'endo-inĩ me guoko-inĩ gwaku, aria makinyĩte me guoko-inĩ gwaku, aria marakũra me guoko-inĩ gwaku. Ndahitha andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus Online Members, na andũ a Theophilus TV, othe arata aku na arata aitũ, ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ngai mahotithie gũkirĩrĩria na gũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku. No mehererie roho wa guoya, nigetha mahote kũface andũ aya maguoyohithagia andũ, makĩendia matĩo itĩo cia gwĩtia na hinya. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe Ngai, nĩ ihinda watũhe rĩega, ihinda rĩa gũgũtĩithia, ihinda rĩa gũkũgocithia. Na ti-itherũ nĩ tũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo, nyĩmbo itaragũtĩithia, na ingĩ nyĩmbo iria twĩtaga cia kĩgoco ikainĩrwo itindo-inĩ itarakũgocithia, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũthingu agucĩrĩrio. We wĩ Ngai, tũtigithũkanie na maũndũ maya mothe. Ndeiga moko-inĩ maku, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na njũĩ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũheaga ngarĩria na magathĩka.
ndukarekage andu amagerage ruo-ini ta ruria rugeragwo ni andu aria makararia na andu aria marega gwatheka. Tondu wi Ngai, heaga andu aya roho wa ugi na umenyo, heaga andu aya mbuguiro makaigua mugambo waku na ria mbere na makawathikira. Tondu wi Ngai, wigocithie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega, na tondu turorete kuingira thiini wa Christmas, ugie na thiguku njega, na Ngai akuhotanire na witigithukanie na magongona ma ndamathia thiini wa muhuro wa riua, na ucoke uririkane roho wa gwathika wi iguru riaku, wathike ni tondu wa maciaro ma mbere 2024 Januari-ini, na Ngai akuhotanire. Na ngwendete nikio nguheaga uhoro ria wi wa ma, uhoro te guguikia irima, uhoro te gukuhingithia. Mwaka wa 2024 ni mwaka witu, na bainyo ngirora ni ukuona uria yugite na uria yaritie, na ni njui na beyo Ngai ni egwika undu, ihinda riri Ngai ni egwika undu. And that's a prophetic number, and I know God will do something new, and you will not be the same again, in the mighty name of Jesus. Ngai witu akurathime na gwike wega, na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Ni ngatho ni tondu wanyu kunyitanira, na riu ri rutai sadaka ni thie, na mweri uyu ririkana niguo mweri wa birthday ya maitu wa kigongona, na niguo aciarirwo mweri uyu, mweri 28. Amen. Na turio nake guko we ndiramuno uguo kamwihitho uguo no nijui Ngai no mwihokeku. Bye bye, God bless you, mugie na mahinda mega marathime ni Ngai. God bless you. Kaikera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
ndamũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie.